Mathaa-inĩ mathaa inyanya cia utuku mbura yurĩte Karithi Gakongoya nĩguo mbatoni ya mĩitũ ĩratharĩkĩire gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Chinga. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ya arĩmi ya Uthaya Nderitu Gathua, mĩitũ ĩno ĩrambirie kũhũra na kuoha arangĩri arĩa mararĩ wĩra. Mũcimania cio nĩ ahure mũno tũmahũragwo na mahiga ma 9 na tarĩu ndagĩka ĩno ũmwe arĩ mathari arĩ handũ horu mũno na acio angĩ othe magĩtihangĩtio. Thutha ũcio nĩ maratuire thito ĩrĩa kahũa kaigagwo na marethera na kahũa ka mũigana wa makĩria ma ciringi milioni 1. Marenga rũgiri mayoka matini ya parchment ĩno ĩrĩ haha kũrĩa kahũa kaigagwo bin shed na magĩtahia kahũa karaga kauma thĩinĩ wa bin shed. Kahũa gatarĩ komũ nĩko mathire nako na makĩhota gũkua ngũnia 52 iria bei yayo nĩ milioni 1.6 1.6 million. Nĩathĩte na mbere kuga atĩ makonia marĩa maratigirwo gĩthĩi-inĩ gĩkĩ thutha wa ũici ũcio nĩ monanĩtie atĩ arĩa marekire gĩko gĩkĩ nĩ andũ marĩ biacara-inĩ ya kahũa. Kora ũyũ nĩ ũhutanĩtie na arĩa marĩ na ithĩi iria kahũa, that is dry mill. Gĩtũmi nĩ tondũ ngonia iria tũrona gũkũ nĩ ciandĩkĩtwo grade iria tũkĩandĩkaga, grade ya A, AB, PB na icio itigĩkorwo ciandĩkĩtwo nĩ just an ordinary wet mill. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnini wa kamishna wa Uthaya Evans Ogwonko nĩokereire arangĩri akiuga matinahũthĩra njĩra iria mathomithĩtio cia kũhũrana na ciĩko ta ici. Earlier before that we had a program where our commanders from both AP and police and the CID trained all watchmen in Nyeri South, those who take care of our coffee factories. Ũici wa kahũa kaunti-inĩ cia Nyeri na Murang'a ti ũndũ mũgeni. Gĩko kĩrĩa kĩnene arĩ kĩrĩa gĩatabanirio gĩthĩi-inĩ gĩa Central Kenya mwena wa Mathira mũthia-inĩ wa mwaka wa 2015 kũrĩa kwaiyirwo makonia 83. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.